ndiramenya ukiritaya no nginyagia ukorwo na watiga wa gondeka utongoria guo uri guthi na mbere na wira wa kanitha riria wathie thina ura turakorirwo twinaguo munene muno thiini wa bururi wa Kenya ati kuri mundu urari president miaka 10 na hari miaka iyo 10 ndanakorwo agithondeka utongoria kana mutongoria uri angikorwo agitiga thiini wa giti gio utongoria na ithue turi atongoria ya nini turerutira mutongoria witu na andu a bururi na andu a Mount Kenya mararuta mutongoria wao na niwe Rigiji na niwe tunyitete baru na niwe woete kumanagia na mutongoria uri urari ho mbere tondu we ndanebanga gutingikihoteka gutuike ati o riria andu a Mount Kenya mecagurira mutongoria wao Rigathi wa Gachagua uria twi thutha wake ithuothe turi Mount Kenya we nawe ningi ucokie roho wone kuri wira utararikitie uge ningi ati worota Maina Njenga niwe urenda gututigira ari mutongoria witu andu a Mount Kenya uhoro ucio ni tugwitikira no twitikire uhoro ucio andu aitu uhoro ucio ni turegete na ithue twi thutha wa Rigiji yuraga ikiaga hau niho turi na hau tutingiuma na niwe gututongoria na kia tuteithiririe anine uhoro uyu wa Maina Njenga tondu tutingienda anake aitu gutuike no macoke haria moragagwo ta nguku na tuge ni turauga thirikari irariho nirari na kindu gitagwo extrajudicial killings na ni turecireria kwahoteka your excellency andu aya no gukorwo kuria turecireria ati no Makenzi urathikaga andu kuria Shakahora kwahoteka na andu angi ni ara marakoragwo mari extrajudicial killings na niko turauga uthuthuria ni wikwo nigetha tumenye kuri na andu hihi moragirwo ni thirikari iria irariho mathikirwo ku Shakahora nigetha tumenye uhoro wa ma hau turi hamwe andu aitu Ngai amurathime Ngai atwarane hamwe na ithue you are our Archbishop. Congratulations. God bless you.